Kuri na wagagu mwena wa Baragoi kaunti-inĩ ya Samburu thutha wa andũ 3 kũragwo na angĩ 5 gũtigwo na nguraro cia rithathi. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra itharĩkĩro rĩa aici a mahiũ mwena ũcio kũrĩa arĩa maraguraririo maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Maralal. Kama tunaenda malishoni ya ng'ombe, alafu wale wa Turkana amekuja mahali tunashungia ng'ombe. Alikuwa ni kitu wamekuja sijui asubuhi ama hawa wamelala tu hapo. Na tukihokera kaunti ya Nairobi, mugomo wa arigitani ndũgũthiraga watĩra thutha wao kũhinyĩrĩria atĩ matiretigĩra kũbutwo wĩra ta ũrĩa kanjũ ya magavana ĩrarutĩte mũkana. Kwa ihinda rĩrĩ, manathi aya mararũrũngana barabara-inĩ cia gũkũ mũciĩ wa Nairobi makĩhinyĩrĩria thirikari ĩgĩe na gĩikaro nao. Nenda ajiriwa na hizo pesa kidogo ambazo sisi tumezikataa na mnaajiriwa na kidogo zaidi, lakini usikanyange katika ofisi zetu kutuuliza tukutetee. Tukirongoreria kaunti ya West Pokot, gavana wa kaunti ĩno Professor John Lonyangapuo nĩaugĩte manathi arĩa megũkorwo matacokete wĩra kwa ihinda rĩa mathaa 18 nĩmekuoerwo ikinya. Lonyangapuo augĩte arĩa mekwaga gũcoka wĩra matikarĩhwo mĩcara yao. And then immediately mnakutana na MCS, we are going to pass a very serious law. How we are going to do it, and we are going to take charge. Na gĩtirihana kaunti ya Nyeri, monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo nĩmagucĩrĩirie makĩria ma onania 100 thutha wa thirikari nene kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia mambura mau. Kũringana na arĩa maratabania mambura maya, ũgitĩri nĩ wongereirwo gũtigĩrĩra nĩguo gũgakorwo na thayũ hĩndĩ ya kĩonanio kĩu. Ũhoro wa ũgitĩri wa indo iria cirehetwo gũkũ nĩ arĩa mokĩte kuonania indo ciao. Icio nacio kwĩna thigari special angĩ mena nguo cia raia makarangĩra indo icio mũthenya na ũtukũ. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wanjiku wa Waweru.